nĩ tũrathimĩte o na rĩu no tũrenda kĩrathimo gĩaku. Nĩ tũgĩikara thĩ tũigue kiugo gĩaku, tũringĩrĩrie mũno Mwathani kwĩrirĩria kũrathimwo nĩwe na ũndũ ũcio wa kwĩgwatania nawe, kweherera maũndũ marĩa mothe mataiguaine nawe, nĩgetha tũtwarane nawe ikinya gwa ikinya. Twarĩrie Mwathani, nĩ tũgũthikĩrĩirie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Twacenjia hanini nĩ tondũ mathaa no mathiangĩte. Tũramenya he andũ twarũgĩrĩra. Andũ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũgũthoma, nĩ mũtigũthoma. Mũgũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ mũgũthoma, nĩ kũmwĩra harĩa tũgũthomaga, mũgũthoma. Ona no tũikĩrio kũrĩa TV-inĩ, tondũ twĩna screen no tũikĩrio harĩa ciugo cikumaga. Ithoma rĩa mbere, macakaya, ithoma rĩa kerĩ, Makorintho wa mbere, nĩ tũgũthoma tũgĩthiaga na mbere. Nĩ wega rĩmwe gwĩtagwo multitasking, na tũtirĩ ohe nĩ mũtaratara na wawe, nĩ tiguoĩ. Twanginya tũrũmĩrĩre atĩ ũguo nĩithuĩ tũthondekaga na no tũhote kwandĩka na gũcenjia hanini. Bwana asifiwe. Tũhonokia ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Njĩtagwo Njũgũna wa Mũthũi na nĩngenagĩra Jesũ nĩ kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩngenete nĩ tondũ wa Mwathani kũmenyerera na kũnjiga wega. Nĩngugĩte rũciinĩ nĩ ndĩraiguaga ngĩmici mũno gũka kanitha gũkũ, nĩ tondũ tũtiĩrĩgaine hĩndĩ ya njata na thinema ĩrĩa twarĩ nayo nene mũno gũkũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrarora ũguo ngona rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ, but I thank God. Ndamuona ũguo ngakenera Mwathani. Inyuĩ mwanya na nĩ mũrakena? Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgeithĩrio ũcio ngĩmwĩre ici ngeithi cia mũtungatĩri, tondũ ndirahota gũgũkinyĩra icio cia mũtungatĩri. Thank you. Nginaje we Wambui wa Mũthũi Mwathani agocwo. Nĩ Wambui wa Njũgũna, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Onake nĩ ekwĩriganĩria wakajita wa Mũthũi. Bwana asifiwe. Na ndingĩ-complain mbere ya Ngai, tũrĩ arathime. God bless. Amen. Mũgũrĩre ikaro hĩ. Tũrĩ arathime nĩ Mwathani, na nĩ tũkeneire Mwathani nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩtie, na no tũramwĩrĩgĩrĩra ona hau hangĩ nĩ egũtũtwara, tondũ nĩ atwaraga andũ ake. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa mbere rĩgũthomagwo macakaya ithatũ kwambia mũhari wa 36 nginya mũhari wa 38. Ithoma rĩa kerĩ rĩgũthomagwo Makorintho. Ibuku rĩu rĩa macakaya ndũngĩrĩona Bibilia-inĩ yako kwanza. Kĩenda kuga ndũthomaga mũno akorwo ndwĩkĩte ti no ũrĩere tuge Bibilia yakwa ndĩrĩ ibuku rĩu, na gĩthũngũ rĩtagwo Lamentations. Kwa Kiswahili inaitwa Maombolezi. It is one of the least read books. Macakaya ibuku rĩu rĩandĩkirwo kwĩrĩkanaga rĩandĩkirwo nĩ Jeremia, na Jeremia setting ya ibuku rĩu kana rĩrĩa rĩandĩkirwo nĩ hingo ĩrĩa andũ maumire ũtũmwo-inĩ kũrĩa gwĩtagwo Babylon. Magĩcoka kuma Babylon, magĩcoka bũrũri wao na magĩcoka itũũra rĩa Jerusalem. Na hingo ĩrĩa andũ acio maimaga Jerusalem, rĩrĩa matahagwo, Jerusalem yarĩ itũũra rĩakũrĩte mũno, rĩarĩ ithaka mũno, rĩarĩ inene mũno. Hingo ĩrĩa macokire makĩona thutha wa mĩaka 38, tondũ tũthomaga thĩinĩ wa Jeremia akiuga atĩ thutha wa mĩaka 70 yathira, 70 years yathira nĩ mũgacoka. No actually maikarire Babylon mĩaka 38. Mĩaka 38 hingo ĩrĩa macokire, bũrũri kana itũũra rĩtarutagĩrwo wĩra, gũtirĩ ũndũ wekagwo, makorire gwĩ gĩthaka. In fact tũthomaga theology tũkerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ hingo ĩrĩa kweragwo atĩ bũrũri ũrĩa Isiraeli meragwo atĩ gwĩ iria na ũkĩ, iria rĩu na ũkĩ rĩonekire after Babylon exile, tondũ kwarĩ gĩthaka. Koguo kwarĩ na njũkĩ ciakĩte marima-inĩ ma mĩtĩ na kĩ. Hingo ĩrĩa monire ũkĩ mũingĩ mũno nĩ hingo ĩrĩa ya kuma Babylon. Halo, tũgombe tũrĩa tũimĩte Babylon tũimĩte Ngai twakinya kũndũ kũu, twarĩa nyeki ĩrĩa yarĩ kũu na ithaka iria ciarĩ kuo, iria rĩarĩ rĩingĩ mũno ihinda-inĩ rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Iria na ũkĩ cionekire thutha
wa Babyloni ĩyo ihinda rĩrĩ. No na ihinda rĩrĩ still rĩarĩ rĩũru mũno, tondũ andũ acio mageragia kũrora, nĩ ta tumĩte Nairobi tũgathiĩ tũgatwarwo ithamĩrio Kampala kana kũndũ kũngĩ, tũgacoka tũkoha tũranagia atĩrĩrĩ, KICC yarĩha ĩtondũ nĩ yamũrirwo ĩgĩthira, nayo kĩrĩa cooperative house rĩ yarĩha, apa hiu kwale maũndũ maitũ karibua nĩ atĩa. Koguo andũ arĩa macokire manjia kũrora maririkana ũrĩa Jerusalemu yahanaga na mamegerekania ũrĩa yahanaga ihinda rĩu, marĩ na maithori maingĩ mũno, na nĩkĩo Jeremia andĩkire ibuku rĩrĩ rĩa Macakaya. Macakaya rĩ nĩkĩ? Nĩ gũteta, nĩ inegene, nĩ ciũria, nĩ kwaga kũiganĩra, makoria maũndũ maingĩ gwekĩkire ũũ atĩa, Ngai gwakinyire ũũ atĩa, hauka kũngĩkorwo atĩa niĩ ngorwo nĩnginyĩte handũ ta haha, mangĩkorwo mena ihinda mũno rĩa kũrĩra, rĩa kũria Ngai ciũria citarĩ na anja, ciũria ihinda rĩarĩ ritũ mũno rĩa Macakaya. No nĩ wega kũririkana andũ aya magĩcakaya ũguo macakayaga, ibuku rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere, andũ aya makĩambia kuona nĩkĩ gĩatũmire twĩkore haha, tondũ mũndũ agĩcakaya no nginya agakinya akeyoria ciũria, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya makore, maũndũ maya mandĩtũhĩire ũguo nĩkĩ? Makĩrora makĩona andũ aya matiacakayaga nĩ tondũ ũrĩa marĩega, macakayaga tondũ number 1 nĩ maraganĩte na Ngai. Tondũ matwarĩrwo ithamĩrio-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũigua, magakanio matikũigua, makerwo matikũnyita, makarega, nĩkĩo mekorire ũguo. Koguo matiagĩaga thĩna, matiagerire thĩna ũcio ta ũrĩa tũthomaga thĩna wa Ayubu, atĩ Ayubu arĩ mũndũ mũthingu, arĩ mũndũ mwĩhokeku, arĩ mũndũ mũkinyanĩru. Matiarĩte thĩna ta mũndũ gwĩtwo Joseph, ũrĩa tũĩ atĩ ndarĩ ũru ekĩte, no nĩakorire nginya korokoro-inĩ, nĩ mehia mao matũmĩte makinya haha. Na rĩrĩa macakayaga nĩ makinyire handũ makĩona tondũ wa mathĩna marĩa magereire, o matingĩhota kwĩhonokia, matingĩhota kũgarũra mũtũrĩre wao, o tiga magarũrĩirwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No macokereire Ngai, no magarũrũkĩire Ngai. Koguo gũcakaya kwao gũgĩtũma macarie Ngai, gũgĩtũma mone hinya wa Ngai na macarie ũrĩa mangĩcokia ngwatanĩro yao na Ngai. Makĩkĩega na ũhoro wa kumbũra mehia mao, magĩhigo matarĩ na mwĩhoko, marora maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa maũndũ marĩ mathũku, magĩte mwĩhoko, macũthĩrĩria Ngai, makĩgĩa na mwĩhoko rĩngĩ. Bwana asifiwe. Makĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ, makĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgarũrũka na gũcenjia rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ magĩa na ũhoro wa gũcũthĩrĩria Ngai, na ũhoro wa kũmenya ũrĩa Ngai angĩka. Ndĩrenda kwaria hanini tu ũhoro ũcio wa gatagatĩ, kĩhinda kĩrĩa gĩkoragwo gatagatĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Bwana asifiwe. Between the promise and the blessings, gatagatĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Na hingo ciothe, hingo ĩrĩa mũndũ wothe aranja gwĩka ũndũ, ona ithuĩ hingo ĩrĩa tokire thĩ ĩno, o ũrĩa mũndũ athiaga agĩkũraga, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa eriragĩria kwĩgwatĩra. Gĩtiguo mũndũ rĩrĩa ahika kana ahikania, anjia mũtũrĩre wa gũikara mũciĩ wake, kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩrĩgĩrĩra, na gatagatĩ-inĩ ga maũndũ macio hau wambĩrĩria na harĩa ũrenda gũkinya harĩ gĩtagatĩ kĩritũ gĩkoragwo gĩ gatagatĩ-inĩ kau. He maũndũ makoragwo hau mageragĩra hau gatagatĩ-inĩ kau, na nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kau, hau nĩho andũ makinyanagĩria cioneki ciao, kana nĩho cioneki ikuagĩra gatagatĩ-inĩ kau. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩrĩa Isiraeli marutirwo kũrĩa Misiri, matwarwo bũrũri wa kĩĩranĩro, kũrĩ maimire Misiri matiakinyire bũrũri wa kĩĩranĩro, makuĩrĩire gatagatĩ-inĩ kau. Arĩa mathire Babyloni, kũrĩ mathire Babyloni na kũrĩ matacokire, mathirire hau gatagatĩ-inĩ kau. Kũrĩ andũ mambagĩrĩria na matirĩkagia, magathirĩra hau gatagatĩ-inĩ, maũndũ mao magathũkĩra hau gatagatĩ-inĩ, tondũ gatagatĩ-inĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga ho na nĩ mabatiĩ kũmenyererwo na nĩ mabatiĩ kũnyitwo wega. Aisiraeli gatagatĩ-inĩ kao ga kuma Misiri na gũthiĩ bũrũri-inĩ wa kĩĩrĩgĩrĩro, kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ magire irio, makĩaga maĩ, makĩbatagio nĩ maũndũ meriragĩria maririkanaga marĩ namo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri. No rĩrĩa marĩ kũu gĩtagatĩ-inĩ kũu matanamũkĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, makaririkanaga nĩ twarĩaga marenge, nĩ twarĩaga irio njega, nĩ twekaga atĩa, makaririkana. Na hingo ĩrĩa yothe mangĩagaga thĩna, handũ ha gũcũthĩrĩria Ngai nĩ kũnegena manegenaga.
ndukigirira cio gikunegena ugithoma murani thama 16 urakora Israeli makinegena ona makoria Musa waturutaga kuria tuke tukuire werũ-inĩ waturutire kuria waturutire tika batungire kuo na kware irio kware buthi ni kware marenge ni twariaga tukanyua ni guku tugukwira guku werũ-inĩ tondu gutire kirona kiturona. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndukigirira cio nginegene gatagati-inĩ nĩ kũrĩ inegene magikinya handũ hangĩ gũkĩaga maĩ makĩra Musa one nĩ ũgĩtũheire mĩgate ĩno ndĩrĩ na cai ndĩrĩ na kĩ tũtigũgĩkua ningĩ nĩ kũnyota tũkũruta maĩ kũ maĩ Ngai akĩra Musa ringa ihiga arĩrie ihiga maĩ meke atĩa moime gũkinya handũ makĩmisi kũrĩa nyama ningĩ makiuga nĩ tũrĩte mĩgate ĩno ihinda inene mũno kũrĩa Misiri-inĩ kwarĩ nyama nĩ twarĩaga nyama makiuria ningĩ maheo nyama Ngai akĩheana kwĩrũ tĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ tũmakia-arũme makĩheo ndutura cia werũ na tũmakia-arũme makĩheo marĩ no makĩheo mambaga kũnegena mambaga tũkĩnjũrĩria ũcio ũngĩ we wĩ mũndũ wa mũthemba gani we wĩ mũndũ wa inegene tondũ nĩ wambĩrĩirie wĩ gatagatĩ-inĩ o mũndũ o ũmwe witũ nĩ twambĩrĩirie twĩ gatagatĩ-inĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Halo, bamĩrĩ-inĩ yaku wĩ gatagatĩ-inĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra wĩra-inĩ harĩa ũrutaga wĩ gatagatĩ-inĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Halo, ciana-inĩ ciaku ũreri-inĩ wacio wĩ gatagatĩ-inĩ wa kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Maũndũ macio nĩ Mwathani nĩatũkorete tũkĩnegena amwe ti kũnegena nĩ gũcakaya nĩ ta macakaya nĩ macakaya ta maya ma Jeremia waroro ona ta gũtarĩ ũndũ mwega warora bamĩrĩ yaku gũtirĩ ũndũ mwega mũndũ atũraga gwake na inegene rũciũ gũgakĩa mũndũ atuĩke nĩ araroka wĩra ũkoria rĩu nĩ kũ ndaroka na kũu gũtirĩ mũndũ ũnyendete ona wĩra ũrutaga na macakaya na kwĩhatĩrĩria. Mwathani nĩ arenda tũcenjie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tũmenye atĩrĩrĩ gũtirĩ hingo Mwathani angĩtũtwara handũ wega wake ũtagũtũigana gũtirĩ mahingo Mwathani angĩtũrehera maũndũ ma gũtũritũhĩra na nĩ twathoma hau na tuona nĩguo ndĩramwĩra ũhoro wa Isiraeli kĩrĩa gĩothe mabataragio nĩkĩo Ngai arĩ na anja. Bwana Yesu asifiwe. Mahũta kwarĩ na mĩgate kũu werũ-inĩ manyota kwarĩ na maĩ maimaga ihiga-inĩ maenda nyama kwarĩ na tũnyamũ tũu tũmakia-arũme mekũheo marĩ onawe kĩrĩa gĩothe ũrabatara handũ ha kũnegena God is able to supply. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no aheane na nĩ gatagatĩ-inĩ gaka nĩ kũrĩ mathĩna nĩ kũrĩ moritũ gatagatĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra gatagatĩ ga kũgĩa ciana na gũcirera na gũtũma ikinyanĩre kwĩna mathĩna maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ tiga gũtuĩka mũndũ wa gũcakaya ciana icio nĩ kĩheo tiga kũnegena tondũ rĩmwe mũndũ nĩ anegenaga ona ũkaiga ciugo ingĩ citangĩtuĩka cia kĩrathimo kũrĩ ciana icio ĩtĩkĩra gweterera Mwathani na wĩra Mwathani nĩ ndĩrenda neema yaku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkwenda kwerũhĩrio hinya nĩkwenda gwĩkĩrwo hinya nĩkwenda kwerũhĩrio wĩtĩkio nĩgetha menye atĩ ona maũndũ-inĩ maya no ũhotanĩre na no ũhotithie. Praise the name of the Lord. Ndũkĩnjũrĩria ũcio ũngĩ ũrĩ okuo mũndũ wa Ngai tondũ gatagatĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra kũrĩ maũndũ mĩciĩ nĩ mĩritũ na nĩ ritũhĩte ithe na gũtirĩ mũini ũraigire mĩciĩ nĩ mĩritũ mĩciĩ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndonaga angĩkorwo kũrĩ kũndũ kũrĩ na thĩna na andũ nĩ mambĩrĩirie na ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũcoka na thutha wambĩrĩria rĩu nĩ forward ever Wangari wa Ezekiel wambĩrĩria nĩ gũthiĩ nakĩ ona kwahana atĩa tondũ gatagatĩ-inĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra kũrĩ maũndũ maingĩ mokaga gatagatĩ-inĩ kau nĩ mũndũ ehotore wĩhotorere mũciĩ waku tiga gũtũra ũnegenaga nĩ mũthuri waku ũkomplainaga nĩamĩ ũkomplainĩte mĩaka mĩingĩ mũno ũgakorwo ũgĩkomplainaga no anjĩrĩria kwĩra Mwathani nĩ thengio tondũ kũrĩ nao maroria narĩ kondagia nako gathuri ona gatarĩ na ritho ũguo we wĩna waku na magũrũ merĩ na kena kila kĩndũ tiga gũtũra ũcakayaga ĩtĩkĩra kuuga ndĩ gwĩka ũndũ. Bwana Yesu asifiwe.
Itikira gucokeria Ngai ngatho na wambiriria kugia na horo waku gatiriri Mwathani ngundijuwe werũ-inĩ ũyũ nĩ ũkũnduta na kĩrĩa mũraga itikira kũhoya Mwathani nĩaheanaga. Mũthuri tiga gũtũra ũkomplainaga nĩ mũtumia waku ũcakayaga itikira gwĩka ũndũ, itikira kwanjia kwĩhoka Ngai, itikira kwanjia kwĩra Mwathani atĩ nĩ ũramwĩtĩkia nĩ kũrĩ na ũndũ angĩka. Praise the name of the Lord. Tiga gũtũra ũnegenaga o ũnegenaga inegene gũtirĩ ũndũ ũrĩgũgũteithia. Itikira kwĩhoka Mwathani. Andũ a rita rĩa Jeremia, andũ a mahinda ma Jeremia macakaire magĩcakaya makĩamba makĩona ĩti-itherũ ona ũndũ tũracakaya rĩ nĩ mehia maitũ. Makiuga ta andũ a Kamareki, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Mũndũ no akinya hau arore mũciĩ wake harĩa ũthiĩte ũrore ona na kĩu ndĩmwĩre maũndũ mamwe maragũkora marakũritũhĩra. More often than not, you are the cause. Ũngĩcokia ngwatanĩro yaku na Ngai, na uge nĩ kwenda gũkwĩhoka Ngai, ĩtondũ andũ nĩmehokire maũndũ mangĩ, nĩ matonyire maũndũ-inĩ magĩtonya na handũ ha maũndũ kwagĩra magĩkaga atĩa, magĩthũkaga. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani niĩ nĩ ngũgũcokerera. I want to come back to you. We nĩũĩ harĩa wathire ũgĩtonya handũ Dandora ũkĩhoerwo nĩ ũndũ wa mũciĩ waku, nĩ ũndũ wa ciana, nĩ ũndũ wa mũthuri, nĩ ũndũ wa mũtumia. Halo, thutha ũyũ nĩ tũcokete kũmenya atĩ kwĩna tũnyũmba tũingĩ mũno tũratonywo: Soweto, Dandora, Kariobangi. Na rĩmwe mũndũ akamaka mũno. Niĩ rĩmwe ndĩramaka ngarigwo atĩrĩ ka andũ makoragwo andũ mahana atĩa ciama. Mũndũ ũregamba agathera ũngĩcoka wone harĩa arahungura atĩ arathiĩ kũhoerwo na acoke arore nũ ũramũhoera. Sorry, tondũ ona mũngatara nĩ aragĩtunyirwo milioni 76. Hello? But it is good to check. Wĩrore nĩ hau wakaga, nĩ hau waumire ũkiuma ũgĩthiĩ handũ ũgĩtonya handũ. Nĩ wega gũcokerera Mwathani nĩgetha ũthondeke mũciĩ waku, nĩgetha ũthondeke wĩra waku. Bwana Yesu asifiwe. Indo icio wathire ũkĩheo kĩro nĩcio cigũtũma wĩra waku ũrũgame. Ndakwĩra ma citingĩtũma ũrũgame Ngai atarĩ ho. Na kwĩna andũ mena tũindo meigĩire mawĩra-inĩ mao, kwĩna andũ meigĩire tũindo mũciĩ-inĩ yao. Caragia na kĩgongona kĩa Mwathani. Halo, kĩu nokĩo kĩgongona kĩrĩa kĩama. Andũ aya a ihinda rĩa Jeremia morũrire magĩthĩnĩka magĩcakaya makiuga nĩ wĩhia witũ mũnene mũno. Mwathani nĩ tũkwenda gũcokia ngwatanĩro nawe. Mwathani nĩ twamenya atĩ we nowe ũngĩtũtwara, we nowe ũngĩtũhotithia, we nowe ũngĩtũrũgamia. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũrũgamia tiga Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩkũhoera tondũ nĩmenyaga nĩkĩ mũthokaga tũmũhoera ithuĩ. Na rĩu ndindaga Wednesday gũkũ wabicithĩika, mũtiroka kũnjĩra ndĩna mathĩna, hoera mũciĩ wakwa, ũgathiĩ kũhoerwo na kũu Kariobangi nĩ mũndũ ũtoĩ. Ndũmenyaga kĩrĩa wainũkia. Halo, Ngai arotũkĩnyĩrĩria ũcio Ngai atũteithie. Ngai atũteithie. Mũndũ eririkane. Na wona tweka ũguo rĩ, Ngai nĩegũtũrathima, Ngai nĩegũtwĩka wega. Gatagatĩ-inĩ ga kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Challenges will be there. No nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgũkora ũngĩkĩra Ngai. Gũtirĩ handũ ũngĩkora wĩkore handũ wĩte Ngai akorwo ndarĩ na anja. Andũ aya manegenaga makaiga nĩ maĩ na nĩ werũ-inĩ, Ngai akaheana anja. Halo, ndĩrathomaga Mathayo 16. Mathayo 16. Jesũ agĩkora agĩthiĩ agĩcerera kĩrĩndĩ akĩona andũ mena mathĩna maingĩ mũno, maingĩ. Akĩrĩ arwaru na areheirwo andũ, agĩcoka akiuga aca gĩthiĩ kũmũhonia nĩ gwĩka ũndũ ũmwe. Agĩtonya gatarũ-inĩ akĩringa mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ acio mena mathĩna maingĩ ũguo magĩthiĩ na magũrũ, Biblia yugaga they walked on foot. Magĩthiĩ na magũrũ magĩkora Jesũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ akĩhonia mathĩna kũrĩa werũ-inĩ kwarĩ baraganya, kũndũ kwarĩ Biblia yugaga in a wasteland,
agĩthiĩ akĩmahoera, akĩhonia andũ, akĩmeka maũndũ manene, ciana nyingĩ mũno ikĩringwo. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ aregete kũmaringĩra ciama me hau kũrĩa marĩ kwao. Rĩu Mwathani nĩ atũtwaraga werũ-inĩ nĩgetha tũringĩrwo ciama kũu werũ-inĩ tũkamenya hinya wa Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai ndatũtwarĩte kũu nĩgetha tũthirĩre kuo, nĩgetha tuone hinya wake. Tũtikanaige atĩ nĩ ithuĩ, tũtikanaige nĩ ũhoti witũ, tũtikanaige nĩ kĩo gitũ, no tũkonaga hinya na ũhoti wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. O hau mathayo ĩyo nĩyo Jesu arutwo makinyire, akĩona andũ nĩ mahonire, andũ nĩ maringĩirwo ciama, magĩthiĩ makĩra Jesu, Mwathani rĩu mere mainũke. Nĩ merwo mainũke rĩu. Jesu akĩmera ĩhĩ matikũinũka mahutie. Mahe kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? O kũu werũ-inĩ. Mahe kĩndũ gĩa kũrĩa. Makiuga gũtirĩ o nakĩ. No thamaki igĩrĩ na mĩgate yake 5 makĩrorehe icio. Na icio cikĩrathimwo werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Ngai akĩheana. Praise the name of the Lord. Ndiũĩ nĩ werũ-inĩ ũrĩkũ ũrĩ. Ũcio ũratũma ũthĩnĩke ũtangĩke. No wega kũmenya kana number 1 wĩna ngwatanĩro na Mwathani. Akorwo ndũrĩ na ngwatanĩro na Mwathani, cokia ngwatanĩro. Ngai nĩarĩ na anja ya werũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ena anja ya maũndũ macio ũragerera. Ngai ena anja ya gwaku mũciĩ. Ngai ena anja ya biacara ĩyo. Ngai ena anja ya wĩra ũcio ũrĩ hakuhĩ kũheo marũa. Ngai ena anja. God has a solution. Ngai ena anja ya ciana icio ciana. Ngai ena anja. Koguo don't despair. God is with you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndaiga tũrĩ gatagatĩ-inĩ kwĩrĩrwo na kwamũkĩra. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno megũkĩra. Ngai arotũteithia kũmũcokerera, kwĩnyitithania nake, kũmenyana nake na kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe twĩhokete, we nĩwe tũcũthĩrĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩa ritũ nĩ rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rũgamai na igũrũ. Tena tũgĩe na ndagĩka nini tu cia kwĩrora. Mũndũ agĩe na mweke wa kwĩrora. Ũrore mũtũrĩre waku, wĩrore gatagatĩ-inĩ karĩa ũrĩ, harĩa wambĩrĩirie, no okorwo nĩ mũciĩ waku, harĩa wambĩrĩirie, no okorwo nĩ biacara, harĩa wambĩrĩirie, no okorwo nĩ ũhoro wa ciana ciaku, harĩa wambĩrĩirie, no okorwo nĩ wĩra, na harĩa ũrĩ ũmũthĩ, na kũrĩa ũrenda gũkinya. Na maũndũ marĩa hihi ũragerera, mamwe magagũ-challenge, mamwe magakũritũhĩra, mamwe ũkarigwo nĩ atĩa, rĩngĩ ũgĩakora nĩ ũcakaire mũno, gũtirĩ hingo wĩna thayũ, gwaku mũciĩ ndũrĩ na gĩkeno, no gũcakaya, nĩ gũcakaya nĩ mũtumia, nĩ gũcakaya nĩ mũthuri, gũcakaya nĩ ciana, gũcakaya nĩ andũ anyu, gũcakaya kũrĩra maithori. Rĩngĩ nĩ wĩra no maithori. Nĩ wakenire rĩrĩa wandĩkirwo, no ũgĩkorana na andũ mataragũteithia, matarakũnyitĩrĩra, ũgĩkorana na maũndũ maritũ kũu wĩra-inĩ ũcio. Wĩrore, Ngai araiga arĩ na hinya, arĩ na ũhoti. Na okorwo nĩ biacara, wambĩrĩirie wĩna mwĩhoko mũnene mũno, no rĩu ũgĩkinyĩte kĩwerũ-inĩ, ũritũ. Kwĩna Ngai. Ndũkae gũkua ngoro. Ndũkae gũthirĩra gatagatĩ-inĩ gaka, nĩ tondũ kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ. Kwĩna Ngai ũgarũraga maũndũ. Kũrĩ na Ngai ũhotithagia andũ maũndũ manene. Nĩ kũrĩ na Ngai. Wega no kwamba kwĩrora, ũria atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yakwa-rĩ na Ngai-rĩ ĩhana atĩa? Ũguo nĩguo Aisiraeli mekire hingo ya Jeremia. Hĩndĩ ĩyo ya macakaya, makĩrora, makĩũrania, ithuĩ-rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tũgerere maũndũ maya? Wĩrore o nawe, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩtũrĩte ĩrũgamĩte, kana nĩ wehũkire ũgĩtonya maũndũ-inĩ, ũgĩtonya waganu-inĩ, ũgĩtukania na maũndũ marĩa mangĩ? Kwĩna mweke wa gũcokerera Ngai. Na kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, iherithia rĩa Ngai ti rĩa kũũraga.